mamwe maria tukuhariririe Inoro miaraho mundurume umwe gwekwirwo kwimundia na kuraga ciana ciake igiri na mutumia ngurubani Kirinyaga. Mundurume gwekwirwo kwimundia mwaki thutha wa gutigana na mutumia na ciana ciake. Aikari a Kiambu kanjuire Nyandarua gukua mwiri na itinga ni undu wa guthuka gwa barabara. Na mwene kandarathi gutiganiria waki wa barabara ya Gataka guthie Mararungai. Makiria mwirori wa Inoro TV muthi ni tariki 13 mweri wa kanana muthi ni muthi wa Jumamothi mwaka uyu turi na ni ciirikitie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho na ndoka kumenyithia maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni iria kwandika gitonga boy tukajiriria na ripoti yake hani ati aikari aitura ria kia Jugo kaunti-ini ya Embu matigetwo na kimako thutha wa mundurume umwe gwekwirwo kwihingira nyumba na thutha ucio kwimundia na nebe cia mwaki agikira horo uyu mukonde munini wa cifu wa itura riri augite mundurume uyu arakoretwo ahingiritwo aingihirwo ni meciria thutha wa ndigano na mutumia wake wa ciana ciake ithatu na arari na ndugamano na ikari a itura riri tengia ya igeria ria muingi kumuhonokia ni riraguthire ihiga riu matigari ma mwiri wake matwaritwo mochari-ini ya Embu level 5 guku thuthuria makiria ugitafanio. Na tugithii na mbere ni ati aikari aitura ria Kiambu Thaba wodi-ini ya Kanjuiri Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua umuthi macungiriirio gukua mwiri wa mundurume umwe na itinga o hamwe na moko kumana na guthuka gwa barabara mwena ucio. Iguru riu ihoru na kieha gia gutigwo ni mundurume ucio aikaria matirikite mwiri makuite muoko na makuite mwiri ucio na moko na manoga magateithio ni itinga nao aria akuru makuitwo na migongo gutwarwo mathoko-ini maugite matire kindu mangirarehira kuona makoretwo na moritu ma kumiria indo ciao kuma migunda-ini uguo gucungiriria hathara nene ona thutha wao kwirutaniria migunda-ini. Kaunti ya Nyandarua agafara ni ciaremire guthondekeka. Turi o ohoro wigie mohoro maki hani ati gukirite ituria kiha tauni-ini ya Ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thoa mundurume umwe gwekwirwo kuraga mutumia wake na ciana igiri na gwicoka kugeria kwiruta muoyo kurerikana ayeri makoretwo na ngucanio kwa ihinda no tuku wa gukio muthi mutumia na ciana moragwo na nyumba ya gukombora iria maraikaraga ya mundio mwaki toria mwandikiti wa mohoro Boni wa Thuku aratariria. Aikari a Ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga marokire gutungwo na ihoru thutha wa mundurume umwe gwekwirwo kuraga mutumia wake na ciana igiri na thutha cina nyumba iria marakomborete. Kuringana na aikari mwenao ni ati aere makoretwo na ngucanio cia kimucii no tukwa gukia muthe niguo maigwikire makirwa na thutha gwatumuka mwaki munene nyumba-ini ino na kuri atatu aya mahete na guthira. Nimesikia kulikuwa na vita usiku mzima. Maraire bara ati maraire makirwo tuku mugima tondu bara ati yambitio last Saturday na kurari na family rakoragwo kuo ruira marakoretwo mainuka ru matiragitigitwo family ciana na nyina na ithe ru ngaiguo tuku ni maraire makirwa na tondu maraire makirwa ni hakwa ni mejikaraga kune jikaraga murubara koguo ngigakinya haha ni guo ndigitari uhoro wa bara lakini ndaigua ni maraire makirwa kuma na bara nene muno tuku
nona gutingimenyeka kana nio hihi makiuraganire nyumba kana nio macinire ndungimenya. Kuringana na murangiri wa utuku uria wioneire giko giki augite ati ciana cikwambite kuiguika igethaithaithe no thutha ucio mwaki woneka ugitumuka nyumba-ini ino. Igayagira nyumba tondu ni iba nie ndoraga haha mwena uyu nao me mwena uyu riu ndegua ciana igikaira mwena na kuria thutha baba usiduge mamu na kisu riu niguo nyonire auma na mwaki agiakanaga ndamuria niki muthe anjira ndioi ndamuria niki no wakuoha maguru anjira ndoi. Augite ati mundurume ucio umire na nguraro na mukwa ngingo na kureuma na mahia mwiri-ini wake na ateithĩrĩrio ni aikari na thutha mĩĩrĩ ĩtatũ yakorwo nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora ĩhĩte kaimana. Rĩrĩa tũkinyire tũkorire hena mwaki ũcinire nyũmba na thĩiniĩ kwĩna andũ mahĩrĩire kuo andũ ta erĩ athatũ kũronania ĩmwe nĩ ciana na ũmwe nĩ mũndũ mũgima na ũrĩa mahĩte tũtingĩhota kũmenya nĩ yao. Mangĩ nĩ maruga nĩ mbara ya mũciĩ, mangĩ makuga matiriguanaga nĩ gũthama marathamĩre bandũ aba marĩ, koguo tũtingĩhota kũpapanua kuga kiumo kĩa ũndũ ũcio. Maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno gũkũ mĩĩrĩ aya atatũ ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magagatĩtio nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ya kilomita 2.5 ya kuma Rongai gũthiĩ Gataka. Maugĩte mwene kandarathi aratigire barabara ĩno ĩrĩ njũru gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ hau gabere na rĩu makĩenda thirikari kũmakuatha na gũcokia mwene kandarathi. Mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kilomita 2.5 ya kuma Rongai ĩthiĩte Gatanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ matetĩtie gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩno nĩ mwene kandarathi thikũ nini tu kuma waki wayo wambĩrĩrie. No yo tiri ya mbere rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ rĩa mbere bara ĩno yatengeirwo mbeca ĩgĩthondekwo yatigĩa kũigĩrĩrwo rami nyingĩ Muocaina akĩnyita wa bara agĩthiĩ nĩrĩ nĩ rĩa kerĩ tuona matiga nĩ mathiĩ ĩrĩ hana tarĩ damu ĩracimbirwo haha kũngĩhĩtia kure ihinda rĩrĩ gũkũ kwĩna cukuru kwĩna thibitarĩ nĩyo bara ĩrĩa tũhũthagĩria ũthii witũ wa gũkinyia customer nĩ ngari nyingĩ igeraga gũkũ kwĩna biacara. It means us the taxpayers andũ arĩa mararĩha igoti rĩ mbeca citũ cirĩthia kwanangwo hĩndĩ ciothe ũguo na mũno na ithuĩ andũ a biacara twĩna thĩna mũno tondũ biacara citũ nĩ irathũka tondũ andũ matigota ku access harĩ biacara citũ. Maugĩte mwene kandarathi ũyũ aracimbũranirie barabara ĩno na gũtiga marima na kũmatiga marĩ hatĩka-inĩ rĩrĩ mbura ĩrorete kura na magũkorwo hatĩka-inĩ ya mĩthiĩre na ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya maĩ ma gĩko. Wamechimba hii ni damu ilikuwa imechimbwa hapa. Mvua ikinyesha saa hii kuna maji, kuna watu ambao wamekatiwa maji, kuna sewerage, kuna barabara ambayo kuna biashara, tuko na mahoteli, tuko na biashara mingi. Ni hasama kubwa. Tena tumeona pool imeanza kujitengeneza hapo ya maji. Sijui itaenda kiasi gani. It is an environmental hazard. Hakĩrĩ ũguo morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra mwene kandarathi nĩ acokereria nĩguo kũmaũra mĩrigo mĩritũ ya ũthii kana mareherwo mwene kandarathi ũngĩ. Thirikari yona yaga gũtũhingĩria kĩrĩa wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũtũhingĩria rĩ nĩ mbere ratũraga nĩ gũtũcokia thutha. Tũraplead na thirikari hasa President William Ruto ũrĩa wĩgĩte-inĩ ihinda rĩrĩ bara ĩno tũrahoya tũrĩkĩrio yuke ethikwo yuke thondekwo igĩrĩrwo rami ũthii wa na mbere ũthii na mbere Kajiado. No rĩu rĩ nĩ moka nĩ mathũkia barabara na hatirĩ kĩndũ ona hatirĩ mũndũ roka gũtwĩra atĩrĩrĩ ũmĩrĩria nĩ wiki ĩmwe tũkore tũcokete wĩra hatirĩ mũndũ ratwarĩria moka mathiĩte na magathiĩ ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Ngatho Wanjikũ wa Mwĩhaki. Na ahũthĩri a barabara ya kuma Gĩthĩnjĩro gũkinya Sweet Waters taũni-inĩ ya Nanyuki matinda magĩthondekera barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩtakũgereka nĩ marima. Maugĩte makinyĩte gwĩthondekera barabara ĩno ya kilomita 7 nĩ gũkorwo ĩthũkĩte mũno na makaya mao kũrĩa atongoria matikoretwo magĩciara matunda. Mwandĩki wa mohoro Gĩthĩi wa Wairimũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno.
Ahuthiri a barabara ĩno ĩrĩa nĩyo ĩnyitithanĩtie taũni ya Nanyuki na matũra ma Baraka, Sweet Waters, Mirera, Njogu-inĩ nginya Matanya maugĩte ciigana nĩ ciigana makarũka gũthika marima marĩa marĩ gũkũ. Muthenya ũngĩ mutumia aratigirie hanini gũciarĩrwo barabara, gũciarĩra barabara. Koguo nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ twauga tũke haha ithuĩ tuhote gũthika marima na kamaramu gaka nini Ngai atũhete kana atũhete ũhoti ũcio twetereire mundu uria mwene barabara ĩno oke athondeke. Barabara ĩno kuma harĩa Sweet Water gũka taũni wagĩrĩire gũtĩki ndagĩka 5 rĩu thaa ici rĩ ũroka na ndagĩka 40. Tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio na nĩkĩo twĩrutĩire twagũra maramu tũgũa tũgĩũka tũthingathinge marima at least nĩguo andũ aitũ makĩone relief kidogo. Atwarithia ngari na kibikibi maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ kũmatwarĩte hathara nene. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tondũ no ithuĩ tũrenda kũhũthĩra kamano twĩkĩre tĩri ũguo ũrona tũgĩkĩra tĩri nĩgetha tũhote gũthiĩ. Ngaga tondũ coko ciakwa ciothe nĩ ithirĩte, cia mbere na cia thutha ciothe nĩ ithirĩte ciothe tondũ wa marima maya. Rĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũtũũra meragĩrwo nĩ gũthondekwo ĩndĩ ciĩranĩro ici itirĩ ciahinga. Rĩu nĩ tũngĩhoya mheshimiwa ũrĩa wĩkũ mũndũ ũgĩtwo Kĩũnjũrĩ atige kũhenania barabara nĩ athondekire tondũ barabara ndarĩ athondeka. Tũiguaga gwakiuga TV-inĩ nĩ athondekire bara no kuma gĩthĩnjĩro kuthi guothe kinya Sweet Water yothe ihũrĩte marima matheri. Na arauga barabara ĩno nĩ njake. Nĩkĩo mũthĩ twarehe nginya andũ a media moke matwĩre atĩrĩrĩ nĩ haha barabara ĩno ĩrĩ njake keno nĩ orami. Nona tũraugire nĩ nyoroku. Twaiguĩte mũthumbe witũ athiĩte studio na akaiga atĩ barabara ĩno nĩ nyue kuma gĩthĩnjĩro nginya ona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sweet Water. No nĩ twende kuuga atĩrĩrĩ ũngĩrora barabara ũrĩa ĩhana rĩ tinywe. Maitĩte na makaragania maramu arĩ kũmĩthondeka kwa ihinda metereire ĩcokio rami. Barabara ĩno ya kuma gĩthĩnjĩro gũkinya nginya Sweet Waters nĩ ya kilomita itakinyĩtie 10 na aikari gũkũ maugĩte yambũkĩte ũũ atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩritũhia thabarĩ ciao makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmĩthondeka na ihenya nĩguo mahũthĩrwo nĩ thabarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV thĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Na mũcemanio wa maũndũ megiĩ ũndũire kaunti-inĩ ya Kajiado yuracenjirie na gũtuĩka kĩharo gĩa ũteti. Atongoria kuma kaunti ĩno matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Ithĩrũ Elijah Memusi makĩũria thirikari ndĩgetĩkĩre ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua etĩkĩrio acoke gũkũ bũrũri-inĩ kuona ũteti wake nĩ wa kũgayũkania a Kenya arĩa makoretwo na thayũ ihinda rĩrĩa akoretwo arĩ nja wa bũrũri. Maugĩte Gachagua agĩrĩirwo kũrutĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ torĩa mũtongoria Miguna arutũrĩirwo Kenya mwaka wa 2018 torĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Jenga wa Abui aratarĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe magana ma aikari kuma kaunti ya Kajiado magĩkũngũĩra ũndũire wao ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩte thing'a thengia wa maũndũ ma njĩra cia kĩrĩu. No mũcemanio ũyũ ũcenjetie na gũtuĩka kĩharo gĩa ũteti, atongoria aya makĩruta mĩguĩ mĩrũrũ ya kĩũteti yerekeirio ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua makiuga ndagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio acoke Kenya. Kutoka ule jamaa mkabila aende ng'ambo. Tumekuwa na amani sana. Kumekuwa na maandamano kweli? Hakuna. Waziri, mimi nataka nikutuma na ujumbe, mwambie rais ikiwezekana yule jamaa afanyiwe ile kitu Miguna alifanyiwa, abaki huko mahali huko. Maheanĩte mũhano wa wakiri Miguna makĩũria thirikari ĩtacokerie Gachagua makinya o ta macio arutũrũrwo Kenya nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti na ũrĩa Memusi augĩte nĩ wa kũgayũkania. Hebu nione kwa mkono. Abaki mahali huko. Abaki mahali huko. Waziri anajua hapa huko katini kidogo inatembea ikiuza jina hiyo jamaa, lakini ambia rais tumeshikilia ground. Wao wanasema ni watu wa kusikiza ground, lakini sisi tumeshikilia ground. Marĩtie mbere ya minista wa motungata ma mũingĩ Joy Fureroko ũrĩa ũrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ aruti a wĩra Kajiado arĩa mekuoneka na ciĩko cia ungumania, akĩongerera atĩ thirikari ĩno ndĩrahe mweke kanya ka ungumania. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wabui. Nĩ ngatho Jenga wa Wabui. Nake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũri na mbunge arĩa manyitaga mbaru Kenya Kwanza
nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makĩmũria amenyerere ciĩko ciake iria ciragagia bũrũri. Makiaria marĩ mbere ya mũhuro, atongoria maugĩte bũrũri nĩ ũkoretwo na thayũ rĩrĩa Gachagua akoretwo Amerika. Rĩu makĩmũria etheme na mĩario ĩrĩa ĩngĩrehe njatũkano cia ũteti na ũndũrĩrĩ na ũngĩcũngĩrĩria ngero ta iria cianoneka. Atongoria nĩ marĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa bũrũri, gũkũ makĩũria aikari maregane na mĩario ya mũng'ethanĩro amu ũthii wa na mbere wa bũrũri ũngĩkinyanĩrio nĩ thirikari ĩrĩ oika. Kenya imetulia wakati amekuwa katika huko Amerika. Tunaomba akae huko na asikuje jamani. Wangapi wanasema akae Amerika, hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono, hebu tuone na mikono. Mnataka rudi? Ukoroga. Kama sasa amerudi. Nataka kuhakikisha kesho ile furugu itakuwa ndani ya Kenya hii. Hata leo kuanzia leo. Akifika tu kutoka kiwanja ya ndege pale. Kitu ya kwanza, Wakenya vile mmevinywa one time. Wakenya vile wawela kasoko masko. Wakenya vile mmevinywa. Yaani wewe, huoni Kenya imetulia? Watu ya mlima wametulia. Sisi tumeendesha na siasa yetu na utuambie ni wapi tumekutukana na wewe. Mnataka mtu wa matusi ama mtu wa vitendo? Mtu wa vitendo. Mnataka mtu wa propaganda ama mtu wa agenda? Huyo mtu ambaye ana agenda yenyu, huyo mtu ambaye atawafanyia kazi si mwingine ila William Samoei Ruto. Makarara maria mothe tungikora twinamo tukiriririe 2027 ukamaruturura ndeberi itwetikania tukamaruturura ndwe. So mwanasiasa yote ambaye anataka kujibu wananchi bila kuwasikiza kwanza, yeye ni mjinga and shame on him. Ndio maana tumesema hatutaki ujinga, wacha kwanza tuwasikize. Nao abunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire kũnyitanĩra gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno nĩ ciakinyanĩra. Abunge aya maugĩte kaunti ĩno ĩtigĩtwo thutha mĩaka mĩingĩ guoka nĩ ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa makuruhanĩtie na ũteti mũũru, mahĩtia marĩa maugĩte nĩ meharĩrie kũrũnga. Simon Gure na riboti ĩno. Abunge Michael Muchira wa Oljororok, Njuguna Kĩaraho wa Olkalao na Mũrunawe wa Nyandarua Faith Gĩtaũ thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku mwena wa Njabini na Kĩnja meranĩire kũmba thiriti nũmu na muoroto wa kũmathĩra kaunti ya Nyandarua tabarĩra cia ũkũria. Torauga kazi kwanza, siasa baadaye. Betiguo nĩ mwerwo wega ithuĩ tũrarigia na nĩ ithuĩ twĩ thutha mũno. Ũguo tũtingĩambĩrĩria maũndũ ma siasa at this time. Ndoigua andũ arĩa marũgama haha makiuga thitima nĩ marenda, bara nĩ marenda, maũndũ manene nĩ marenda. Maugĩte nĩ mekunyĩte moni kumana na gũtiganĩrio gwa kaunti ĩyo guoka nĩ ũthii wa na mbere, thĩna ũrĩa maugĩte ũrehagwo nĩ ũteti ũtarĩ kĩharĩro ta kwaga gũkũrana mahinda, amwe makiuga nĩ merirĩte matua mao ma kĩũteti ma na hau kabere. Hĩndĩ ĩyo tugaga Uhuru, maliza ufanye nini? Maliza uende. Tutiendaga kuona Uhuru. Kwenya akigusia bara. Si mumeona barabara mingi zinajengwa huku? Niĩ yake iro bara onemo yake Uhuru nĩ agĩthire na akaragerera bara ya Ndoro ta Njoroko twagĩtigwo na Ndoro. Nĩ aragerera bara ya Ndoro, aragerera yake. Rĩu ngiuga tene Karothwa na Mbiri niĩ ndingiuma thirikari-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩrwo bara yake yarami. Mongereire atĩ gwakĩrĩria kwa ũrugarĩ wa kĩũteti ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũguni gũkũrehera mũingĩ, ĩndĩ megũthio na mbere na kũhereka magĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩna maũndũ tũngĩonania thĩinĩ wa Kĩnangobu ĩno itũ. Nĩguo kana tiguo? Kwĩ maũndũ tũngĩonania thĩinĩ wa Nyandarua ĩno itũ. Na ihinda rĩakinya andũ a bara makarũgama haha na andũ a wĩra mũmenye kĩrĩa mũrenda. Kana nĩ bara nĩgetha ũkaganagwo nĩ warũire, kana nĩ tũtigĩre andũ aitũ bara na thitima na maĩ na gĩthomo kĩega itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. And that is what leadership is about. Hii siasa ya kushinda kwa barabara two-term, one-term nonsense haisaidii. Faida yetu ni kaa. Rĩu ithuĩ tũrenda tũhũre siasa tũgathurangania ũcio ti mwega, ng'ania nĩwe mwega. Rĩu onagĩragĩre ta nyama rĩ
nigina thurano muthi gukire uguo ni moretie muingi gutigithukania mahinda ma uteti na ma kuhingia ciiraniro makiuga kaunti ya Nyandarua ni yambitie kugunika na tabarira ngurani kuma kuri thirikari nene. University Nyandarua University ni kwambiriria tayari, bila mnaona tumeshikana hawa viongozi hii wiki, ni tulali kwa minister, ni tulali kwa PS na kila kitu imekuwa approved. Kwa hivyo hii university itaanza okorwo ni level 5 hospital ya Jehem Hospital. Oguo ndugamite haha irako ni jeshi thirikari nene ni rokire na ni rarikia thibitari iyo arintuko na level 5 hospital thini wa Nyandarua County. Stadium ya Ukarau Tolio County headquarter jeshi a ground. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ngatho Simon Gure. Na kĩo gĩkundi kĩa atongoria manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP kuma Kajiado rĩu marenda President Ruto agwete ambunge arĩa makuruhanĩtio na ungumania handũ ha kũrekereria ndũmĩrĩri irahaka ambunge othe ndoro. Atongoria makiaria mwena wa Karesirwa mwena wa Loitoktok hĩndĩ ya kũhũrĩra kĩama kĩu ndebe. Seneta wa Kajiado Samuel Seki nĩoretie President kũgweta ambunge acio aungumania na marĩtwa, akiuga kũmahithĩrĩra nĩ kũrathũkia rĩtwa rĩa ambunge maitho-inĩ ma mũingĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia kaunti Homa Bay, Ruto nĩ agwetire atĩ ambunge matiganĩte bunge-inĩ nĩ mamũkagĩra ihaki kuma kũrĩ magavana nĩguo megune kĩũteti. Kũringana nao, mũtugo ũyũ wahandirwo nĩ thirikari, makiuga nĩ yahakire ambunge nĩguo mahagũre Rigathi wa Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Ambayo inaitisha watu wasemekane ni kina nani na ni nani wanawapatia hii pesa. Kumaanisha juzi kutolewa kwa Rigathi Gachagua ilikuwa ni njia ya ukora na ya ufisadi. Tunataka hiyo maneno ifuatiliwe na wale wanahusika waweze kukamatwa. Na sisi kama viongozi wa DCP tunataka hiyo maneno na DCI wafuatilie wale wanatumia pesa ya shule, pesa ya vijana kwenda kuonga wabunge wakamatwe mara moja. Na rais, kwa sababu wewe unajua ni nani wanachukua hizo rushwa, wanapokea hizo bribes, tunataka kujua ni kina nani hao na ni nani huyo anapeana. Na kwa sababu uko na uko na intelligence na serikali ni kubwa, tunataka kujua ni kina nani hao. Na icio thaa mũgwanja na ndagĩka 21 twambe tũikĩrio hanini na tũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩtũracokereria. Hoyaga ati Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo owe ithe witũ mwene riri amũhe roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Kiumia gĩkĩ tarĩki 17 mwaka ũyũ nĩtũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tweo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Nĩonete we ũtũrĩte na mũrimũ, Jehova Ngai ndangĩrekerera ngome gocirie. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ Church Kiambu. Wewe mwĩhokete nĩ njũĩ nĩwe gũgwĩkĩra, wewe mwetereire nĩ njũĩ nĩwe gũka. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩtũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio uthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708
00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Get away. Ukienda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na tũgĩcokereria nĩ atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri icigĩrĩra-inĩ cia iria rĩa Victoria irĩma-inĩ cia itherero na gĩtarũ kĩa Rift Valley ya kuongerereka ũngĩkinyanĩria mũthĩ wa kiumia nginya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera Met rugĩte ona huho nditũ iria irauma na mũhuro wa bũrũri onacio cia kuongerereka mũingĩ ũkĩũrie ũikare wĩhũgĩte. Wangarĩ Mario wa Mũigana na riboti ĩno. Mbura nene ĩrĩa ĩraura icigo-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ ĩratanywo kuongerereka ĩkĩrĩgĩrĩrwo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, kaunti-inĩ iria irĩ gũkuhĩ na iria rĩa Victoria, gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kaunti-inĩ cia itherero rĩa bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rugĩte hamwe na kaunti iria iratanywo mbura ĩno nĩ hamwe na Kisumu, Homa Bay, Siaya, Nyamira, Nandi, Kericho, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Samburu, Laikipia na Nairobi, na kuo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mbura ĩno ĩgĩtanywo kaunti-inĩ cia Nyeri na Kirinyaga, ona mĩena ĩngĩ ya kaunti cia Murang'a, Kiambu, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Aikari a kũrĩa kũratanywo mbura ĩno marorio maikare meruacĩte. Ona arĩa marĩ gũkuhĩ na kũrĩa kũratanywo kura onao makorio mehũge kĩguũ. Mũingĩ oho ũgathingatwo kwaga kwĩyũa rungu rwa mĩtĩ mwĩgitio-inĩ wa mĩako nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya ngwa. Atwarithia a ngari nao marorio magĩe na ũmenyereri makĩria na matikaire ũriku wa maĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya gũkuo kana gũthererio nĩ maĩ. Na kuo kũrĩa kũratanywo huho nditũ mũingĩ ũkorio wĩmenyerere kuona ciahota kwambũrania mĩgito kana mabati ma nyũmba na mĩako kũngĩ ona ciahota kũmunya mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangarĩ Maria wa Mũigana. Narĩo itanya rĩa thirikari kwendia kambuni ya ũtambia wa maguta ya Kenya Pipeline no thiĩte na mbere gũtũngia ũregani mũnene nĩ atongoria matiganĩte. Mũbunge wa Kathiani Robert Bui ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Wiper augĩte yure kana rĩare
kiama kiu gitigwitikira thirikari yendie kambuni ino makiuga kuri na kiiho a Kenya maumbekeirwo thugura-ini no ya kuona kambuni ino ni imwe ya iria cihotaga kwirugamirira na igathondeka faida. Akiuga ona ni radio fesho boy augete kuri na mawara maingi marathitangirwo thugura-ini ino ici. Akiuga meguthiania nacio toria mareganire na kuneanwo gwa kambuni cia Ketraco na kiharo kia JKIA kuri kambuni ya ndani. Timu ya Kenya Kwanza wanataka kuuza Kenya Pipeline Company. Hiyo ni ile mtambo inaleta mafuta kutoka kwa port mpaka Nairobi hii. Ati sasa hiyo wanataka kuuza. Hiyo ikiuzwa inamaanisha wakati tunataka kuleta mafuta ifike Nairobi, lazima tutafute mwenye hiyo pipeline, tumulipe, tumbembeleze ndio alete mafuta yetu. Juzi walikuwa wanataka kuuza airport, tukasimama tukazuia. Juzi walikuwa wanataka kuuza hii mtambo ya kupeleka umeme, tukasimama tukazuia. Mimi natangaza hapa, hata ya pipeline tutasimama tutazuia, hatutakubali. Kwa sababu wanajua wanaenda one term na waende nyumbani. Sasa sababu ya one term wanataka wakienda nyumbani ati mkitaka ndege iende ipitie kwa airport mnawapigia simu. Ati ukitaka mambo kitu ipite kwa port mnawapigia simu. Mkitaka stima mnawapigia simu. Mkitaka mafuta mnawapigia simu. Hiyo ni mali ya Wakenya na Wakenya hawako tayari kuuza. Naguo muingi wa Kiambu town ni ureyumiririe kuheana thakame hindi ya kambi otungata utari marihi kuheana thakame iria irikanite ni guteithiriria Kenya aria mari no fatari munene mathibitari-ini riri mitino ya barabara ithiite na mbere na kuongerereka. Muingi maturaini ukiurio uhimbirie kuheana thakame niguo guthaitira mioyo ni kambi iria iratafanirio ni mubunge wa Kiambu town Machua wa Waithaka. Mandiki witu Wero wa Mwangi no wali na ripoti ino. Hindi ya kambi ya urigitani utari marihi muingi ni ureyumiririe kuheana thakame ni undu wa guthaitira Kenya aria marakinyio thibitari-ini mari na nguraro riri mitino ya barabara ithiite na mbere na kuongerereka. Ngai rimwe ahea mundu kindu thiini waku mwiri waku mostly wa gitiko gigiaku we ni githona utuike wa guteithia andu acio angi ko gutiari fata wa murimo andu kwagaga thakame ko andu gutigiko na fata wa mundu gwikona thakame mwiri. Ni kambiri ratafanitio ni mubunge wa Kiambu town Machua wa Waithaka akiuga ati thakame no ni gutama itemi nene hari guthaitira mioyo. Ati kumani umuthi niturikoragwo na mubango uyu every 2 months magoka na muno turithia matura-ini tugathie Dumberi tugathie Ting'ang'a Riavai na guku Kiambu na kuria Kiamumbi. Koguo andu guku ni akenu na ni macoka amwe maruta thakame haria na thakame yo ni ina bata muno tondu ni mukiwe kugiga na accident thakame no ni okorwo ikirikana muno. Oho ni uriti muingi wa bururi guthie na mbere na kwiyandikithia mutaratara-ini wa SHA niguo kweheria murigo wa ngarama ya thibitari iri ikoretwo igumiire Akenya aingi. Kwira andu magerie muno kuregister na SHA tondu SHA ni irahota guteithia mundu athie thibitari. Ndeto icio muraigua ati SHA iraruta wira wethi uregister nikuona ni iraruta wira. SHA ikoretwo na problem tondu wa kindu gitagwo teething problems hindi ciothe kugikorwo na maundu mokite meru ni gukoragwo na thina wa muthuga metaga teething problems no riu SHA andu ni thirikari ni hotete riu kubaga mibango miega koguo ni ngimuhoya inyuothe muhote muregister SHA. Gukiri uguo aria marikinyitie kambini no makiuga ni maragunikire na njira nene. Ni ndathimwo na nderwo sukari wakwa ni mwega thakame yakwa ni njega riu koguo no ndagikena ndaigua horo ucio wi mwega. Taribu tamiri no na nimbite nginya maguru nimbite nginya maguru na riu ingikeigua ati he handu munene haragituthondeka ri ithe ndigugiuka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiambu town ni njitagwo Wero wa Mwangi. Ngatho Wero wa Mwangi. Naguo bururi wa Kenya ni uthiite na mbere gutacokia makinya manene hari gukura kwa iganda undu uria uthiite na mbere na kuguciriria aigithia ingi a kimabũrũri guku bũrũri-ini na kuona aigithia kuma China ni mathiite na mbere na kuguciririo ni mieke ya uigithia guku bũrũri-ini. University ya Tisgua riu ni hingurite ruhonge rwayo mwena wa Tatu City ruria rurongoreirie guthomithia ruthiomi rwa Gĩcaina
niguo kuhuthia biacara gatagati ka raia a China na Kenya. Oho ni maugite ati ni mekuhura njeki na njira nene ukuria wa iganda na njira nene na guka gwa technology ya kiriu. Will enter into Kenya market, and how to solve the problem of the Chinese Mandarin education is what I consider more. So I want to bring in the China Mandarin language class into Kenya market. I think we will bring in the China modern technology and the new manufacturing producing line into African market. That is what I designed in the future. I was told that this formerly used to be a coffee growing field. So we are always interested in urban-rural relationships, in poverty reduction, in sustainable social development. So, of course, being communication scholars, we are always interested in how to tell the story of African development and the story of China-African collaboration. Nake mudurume omwe neiketio ngoro ni maafitha a borithi ari na ngonia ithathatu cia bangi. Ndereba wa turereno uria ukurikanite Tamak Ouma ekwirikagira tauni-ini ya Mombasa kuria ekuhithanitie bangi ino na ngonia ingi cia waru ni iria egukuite. Borithi ni marutite mukana miruru kuri ene ngari gutigirira ngari ciao itinahuthika thogori-ini itagereire. Riu mundurume uyu agethie na mbere kuhungwo mahori etereire gukinyo igoti-ini. This vehicle was being driven by one Mark Ouma Maseno, a driver whom on further interrogation he told the police that he had carried the same and was ferrying it to Mombasa. He had hidden the same among bags of potatoes, which he had just offloaded. This is a clear indication by the fact that the exhibit was being ferried on a trailer. It indicates that these people are changing tactics every day in order to confine and confiscate the identity of these drugs. I want to warn all the lorry owners and the drivers not to allow their vehicles to be used for ferrying such drugs, because once we take this lorry to court as an exhibit together with the cannabis, it is going to be detained, and we are going to request that the lorry be forfeited to the state as a punitive measure to deter future such incidents. Rugatikana icio ni ati aikari aitura ria Atan kaunti-ini ya Isiolo na runao akuma itura ria Rurubae kaunti-ini ya Samburu ni maiguithanirie kuiga thayo na gutika uici wa mahiu uria ukoretwo wihiriirie gicigo-ini giki. Makiria maburi 300 na ng'ombe 8 iria cirayetwo ni icokereirie ene. Atongoria makiuga thirikari ndegwetikira ringi ciiko cia uici wa mahiu ikiruta mukana kuri ikundi iria ikoretwo igitabania waganu uyu. Oho ni moritie thirikari guthondeka mieke ya mawira kuri andu ethi niguo matige gwikuruhania na uici wa mahiu. Oho makienda meke mituke kuhitana na matharaita maria mari na muingi mugarano wa watho amu nimo makoretwo makihuthika kwagagia thayo wa muingi icigo-ini ici. Usilibiwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwezi huu ambaye tuko saizi. So tangu siku hiyo leo ndio siku kubwa sana ambaye nimefurahi kwa kupata ng'ombe zangu zote. Kwa kweli tumechukua nafasi kama wale ambao wanapewa nafasi ya administration, na tumeweza kurecover leo mbuzi 120. Hata kwa bahati mzuri tumepata mbuzi moja ambaye pia amepata mtoto na tumeweza kurudishia kwa wenyewe. Tunashukuru wale wote ambao wamehusika kufanya hii kazi, haswa chief Bwana Lukno na ACC na pia NPR ukiwa na in charge wao wa NPR. Tunashukuru sana ile kazi mmefanya. Hizi bunduki za haramu lazima serikali ikuje ishukue. Tubaki na bunduki za serikali ya NPR na za polisi. Mimi naomba serikali ya Kenya pia waangalie NPR, haswa wale wako kwa hizi terrain mbaya ambayo wanasumbuliwa. Wapewe pia vifaa ambayo ina protect hawa, hata body armor ama gears.
Tugetikana icio ni ati President William Ruto ni akinyitie thigiraini wa iregi wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri kuria aracanjamurwo ni ahotani a macindano ma nyimbo na manafeta aria marahotanire ikereka-ini ria 77 ria macindano maya maria maratabanirio kaunti-ini ya Meru. Riu reke tuthie mwe kwa imwe thigiraini ucio munini wa iregi wa Sagana tuigue maria marahanika ihinda-ini riri. Are not just a showcase of artistry. They are powerful tools of education, unity, and national development. Critically, the art and performance industry are vital pillars of job creation for our young people. This year's theme, Enhancing the Creative Economy Through Artistic Expression for Sustainable Development, could not be more timely or relevant. Across the world, the arts and entertainment sectors are emerging as solid sources of income and formidable new frontiers for wealth creation. Ladies and gentlemen, our creative and entertainment sector currently contributes only 5% to our GDP and only 0.25% to our total wage employment. This means we are only scratching the surface. With the right investment and policy support, this contribution can rise all the way to 30% in the very near future. The government has put in place robust policies and initiatives to promote the music and arts industry, recognizing its potential to create jobs, promote culture, foster national unity, and contribute meaningfully to our economy. When I was elected in August 2022, only 4 countries were monetized. Only 4 African countries were monetized on Facebook, and Kenya was not one of them. After determined negotiations between the government of Kenya and the top leadership of Facebook, the company honored its commitment, and today, Kenya is among the select few countries whose creators are paid for their original content on the platform. We fought hard and won, and we are not stopping here. Next month, during my visit to New York for the United Nations General Assembly, I will meet leaders of major global technology companies to expand collaboration for the benefit of our creators. This includes integrating M-Pesa into Facebook's payment system to make payouts faster, easier, and more accessible. I will also be asking Google to enable Kenyans to purchase adverts via M-Pesa, a change that will benefit both creatives and micro, small, and medium enterprises selling their products online, creating a win-win situation for Kenya and for YouTube. Osio ni president urathi na mbere na kwarira kuria thigiraini munini wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri agithii na mbere na kwimakira kigeranio we mwene ekite. Tugitigana icio ni ati atongoria matiganite aria ni hamwe na kiama kia arutani bururi-ini ni Kionat ruhonge rwa Nyandarua ni manyitite mbaru kwanjiririo kwa university ya mbere Nyandarua thiini wa thukuru wa secondary wa Sariet mwena wa Olkarao. Matongoretio ni mwandiki mukaru wa NAT rugongo rwa kaunti ya Nyandarua niwe Ndungu J maugite wona university no yanjiririo ni gucagira hanene kwarahura githomo o hamwe na tafarira citiganite cia ukuria toria Simon Gure aratariria. Makiaria hindi ya igongona ria mathiko ma murutani umwe itura-ini ria Kaga mwena wa Olkalao, atongoria cio maugite kwanjiririo kwa university ya Nyandarua gukite ihinda riria riagiriire, kuona atongoria ni mamiruiriire kwa ihinda iraya na ihinda ni ikinyu ria kaunti ya Nyandarua kugia na university ya mbere iria maugite ni gutheremia matura na kugacirithia ikiro cia githomo. Undu uria wi haha munene ni ati kuhota kurehe university iyo nginya hau tugeretie
mĩaka 12 mithiru na akahota gũthiĩ makaregister university ĩyo na akaheo principal na arutani na departments na ukambĩrĩria atĩ mweri wa kenda rĩu ciana cia mbere nĩ gũthomera thĩinĩ wa university ĩyo nĩ gĩkeno gitũ kĩnene mũno tondũ nĩ ta industry health ya Nyandarua tondũ gĩthomo rĩrĩa andũ mekĩrĩra gĩthomo ũgama nĩ atĩ makoragwo makĩhĩmbĩria maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ mothe ũthii wa na mbere wothe wambagĩrĩria na gĩthomo. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria a Nyandarua harĩ gũkinyanĩria university ya mbere ya Nyandarua na oho akoria atongoria gwĩthema kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia gĩthomo. Ũkeria ona atongoria arĩa tũkoretwo nao tũtongoretio nĩ His Excellency the Governor Dr. Kerry Badilisha na all the stakeholders arĩa tũkoretwo twĩ nao nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ tũũnyitĩte hamwe na tũgakorwo ithuothe ta stakeholders twĩna kĩoneki kĩmwe gĩa gũkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Arutwo a mbere ya university ĩyo matanyĩtwo kwamũkĩrwo mweri twerekeire wa kenda. Tie siasa ici nini to siasa gũtirĩ kũndũ igũtũtũra ũmũthĩ nĩ ni mũtongoria rũciũ nĩwe ũtarĩ mũtongoria kuo twagĩrĩire tondũ university yoka gũkũ Nyandarua waru citũ nĩ ciagĩa value iria ritũ nĩ rĩagĩa value ona nyũmba hostel ciothe gũkũ nĩ kwagĩa value kuo tũtie kuona atĩ no university ĩroka hau maũndũ mothe nĩ megũkũra na tũgĩe mbia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Na kũrũmĩrĩra heho nditũ ya Gĩbii na Mbaa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka matũũra-inĩ ma Ihĩndũ, Msafiri, Kĩnũngi na Flyover, rĩu arĩmi matigĩtwo magĩtara hathara mĩgũnda-inĩ yao thutha wa irio iria marahandĩte gũcinwo nĩ mbaa. Kũringana na arĩmi matũũra-inĩ marĩa ceceni ya Inooro TV ĩcerete, mboga, itũngũrũ cia mahuti, nyeni na thibinaci nĩcio ihutĩtio mũno, tondũ mwandĩki wa mohoro Ani Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa James Kariuki itũũra-inĩ rĩa Msafiri matanya ma kũgĩa kĩmera kĩega kĩa mboga ici mathatĩte thutha wacio kũgwĩrwo nĩ mbaa na kũhĩa, mahuti macio magĩcenjio rangi nĩ ũritũ wa mbaa ĩrĩa ĩkoretwo kuo, rĩu agĩtwĩra nĩ hathara kũrĩ we kuona mĩmera ta mboga ũthaka wa mahuti macio nĩguo wendagia mboga ya kinya thoko. Mboga ĩno ũguo ĩratani wacũthĩrĩria haha ũguo ĩhuana papo yothe nĩ heho ĩno ĩroka na Gĩbii. Heho yũkaga yomba thĩinĩ wa ithangũ rĩrĩ ĩgatiga yacina ithangũ rĩu, na rĩrĩa ithangũ rĩu rĩahĩa mboga ĩyo ĩgate value, ndĩkoragwo na market rĩngĩ, rĩu ĩyo no ũheire ng'ombe. Rũgano rwa ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ mbaa to Kariuki tu ũrĩ naguo, ĩndĩ matũũra-inĩ ma Msafiri, Kĩnũngi, Ihĩndũ, Flyover, kũrĩa heho ĩraiguĩkana na wĩingĩ, irio mĩthemba ya itũngũrũ, mbembe, waru ũndũ ũmwe na nyeni, arĩmi no gũteta marateta nĩ irio kũhĩa nĩ mbaa. Rĩu mbaa ĩno nĩ ĩgĩtũtoretie tondũ wahanda kĩndũ nĩ kĩhĩire hakuhĩ ithuĩ tũhĩa mĩĩrĩ nĩ mbaa na igacoka gũkagĩa mũrimũ ũme ũgacinina. Icio na mũkĩrora harĩa tũrũgamĩte he mboga na he thibinaji na nĩ hĩu mũno, no tũgeretie gũkorwo tũkĩhũra ndawa no mbere gakorwo nĩ kari gũkĩra ndawa icio tũrahũthĩra. Na mbere no ũrona cinĩte ũũ gũtikoragwo na change, o ũguo noguo nĩ kaũndũ gathiaga gecokerete o mwaka. Arĩmi marauga tabarĩra ya maĩ yarĩ kuo mĩaka ya hau kabere ĩngĩriũkio no ĩkorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene harĩo, amu no mahote gũitĩrĩria mĩmera ĩno maĩ na maĩ macio makahota kũribariba ũhehu wa mbaa ĩrĩa yagwĩra mĩmera ĩramĩtiga ĩhĩte. Mbaa yambagia hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 nginya kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ, hau nĩ koragwo ĩkari mũno, na rũcinĩ tene kuma thaa 11 cia rũcinĩ ĩgathira mathaa ma thaa 1. Sana Ihĩndũ nĩ twana mũradi warehetwo nĩ Irrigation Board of Kenya, na mũradi ũcio wokĩte tũkarehũrwo tũkenja water pans icio twahetwo maĩ, ti andũ aingĩ matarĩ na maĩ, na nĩ ndemu nene tondũ yarĩ ya 15 meter by 15 na gũthiĩ na thĩ nĩathite kĩndũ futi 10. Ũguo ngĩihũrĩirio ndemu ĩyo nĩ twahotaga kũrĩma. Rĩu mũradi ũcio nĩwahanie ta wakua tondũ nĩwagĩrĩirwo na kũbuatĩrĩrwo. Nĩ ingĩhoya tondũ rĩu maĩ me bande ya county government
ndingihoya thirikari ya Susan Kihika otoguo magerete njira njega uguo tukona mai macoke oho. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Ĩno nĩ hiu. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uniubangite kugura mundu yaku mwaka uyu, gaka niko kahinda karia kega. Ng'ondo yaku nĩ gwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tuhũrĩre namba ĩno nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Twacokereria nĩ gatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ maraingĩrire mũthĩ wa gatatũ rũcinĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Kakamega, na ngucanio itiganĩte cia mĩbira no irathiĩ na mbere. Ĩndĩ arĩa maumĩrĩra ma ngucanio cia mũthenya wa mbere mũbira-inĩ wa magũrũ wa anake, timu-inĩ ya Msingu ya Kenya ĩrahotire timu ya Kizuka ya Tanzania na 1-0. Agai Mixed ya Kenya iranũra
Rurugura ya Rwanda na bao 2-0. Butere Boys ya Kenya irauma ndiro ya bao 1-1 na Bundo ya Uganda guku highway ya Kenya ikihotwo ni Kuchukilo ya Rwanda na bao 3-1 hari maumirira magucanio ya muthako uyu. Timu ya St Mary's Kitende ya Uganda iraborire Mpamba ya Burundi na bao 9-1. Bao 9-1 ni uhoro munene. Nayo timu ya Algeria nirateire mweke wa kwambatira gacumbiri-ini ga gikundi gia C thutha wa kuma draw ya gufungana bao 1-1 na timu ya Guinea hari ngucanio iria irathakirwo mwena wa Uganda ira hwaini. Algeria irabatairwo uhotani yo utongoria wa gikundi kia D na uhotani wa point 7 no matanya maya maranjiririe kugiigeca riria Guinea irahotire utongoria wa ndagika-ini ya 32 gibindi-ini gia keri kuhetoka kuri Ismail Samara mbere ya Algeria igayanĩtie maũndũ